Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai
TV, Murata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, itikiai kuinira Jehova rwimbo rweru, mukimukumirie kiungano-ini kia aria me uiguano nake. Nitwakugeithia we mwiroreri wa Theophilus TV na twakugwata ugeni thiini wa kiungano kiria gigakorwo kanitha wa Theophilus Jatha-ini mwena wa Ngomongo kuma tariki 19 nginya 22 mweri uyu wa ena. Ni kuma thinacara cia rucini o nginya hwaini, ukinyitanira na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatiri a makanitha ma Theophilus o haria maruma. Ririkana we munyite ugeni, we muthuri, we mutumia, we mwanake, we muiretu, Ngai wa muoyo aromurathima. gia kuria na hagukoma ni hahariririe. Menyithia ucio ungi ukihariria gugoka. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tida na hinya wa Ngai ndi mwega na ndina thayo wa Mwathani, na gikeno kia Ngai witu gigakorwo kiri iguru riakwa, na ngakena ni kumenya ni gwitwo njititwo na ngathurwo na ngamurwo nigetha njariririe uthamaki uyu wa Ngai witu. Jesu ni muriithi na muhonokia wa muoyo wakwa, na ndatinda na thayo na gikeno haria ndatinda utungata-ini, ni ndatinda na thayo na gikeno. Mwathani arogocwo muno. Bi karibu sana thiini wa mahoya ma hwaini, thiini wa kigongona gia Theophilus TV, na twi thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni Mwathani nie nawe thiini wa kigongona-ini giki mahoya-ini ma hwaini. Turatungata muthamaki wa athamaki Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria andu aingi matendaga kuigua ona kana kumuthikiriria, no ni thina wao tondu nowe uritorania na niwe mutorania na niwe gutura atoranitie thiini wa ritwa ria Jesu. Ihinda riria turi ti ihinda ria gwitigira kuga kana kwaria uthamaki-ini uria wi thiini waguo, na aria mari uthamaki-ini wa Jesu Kristo matikae kugia na guoya, matikae kugia na kwinyarara kana na kwimena, ni tondu ni wega kwaria uthamaki uria turi thiini waguo. Thino ndiratwendera maundu mega na ndiratwiciria meciria me thayu, no kiugo kia Ngai witu gutiri hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Mwathani arogocwo muno. Ngai amurathime muno muno, ona mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe. Thayu no tugi wa Ngai ukorwo ri hamwe na inyuĩ. Rekei tuhoe nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi, tuthie na mbere na kiugo kiria Ngai witu atwihokeire, na tuthome, na ndiramenya ni uraririkana twi thiini wa ibuku ririku, na ndiramenya ni uramenya haria tukinyite, na ni njui Ngai witu ni egututeithia. Mwathani arogocwo. Aria mari mabururi ma nanja na aria mari bururi-ini wa Kenya, o haria uri umiririe tu ni tondu wa Mwathani, ukiriririe tu ni tondu wa Ngai, na Ngai witu ni egututeithia. Rekei tuhoe. Ngai kigongona kia matu-ini, ndakuhoya na ndagukumia hwaini wa muthenya wa umuthi. Ni ndaigua kunyiha muno Mwathani, ngihoya kuhera muno,
na Ngai kĩgongona kĩa mangĩkwĩra ũtũririkane tu no tũtoranĩrie. Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũroteo na ũrokumio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ we Ngai ũtacenjagia, nĩ thengiũ we Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ thengiũ we Ngai ũtokagĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno tuge na nĩ tũkuga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na ũhoro wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twendete na ũrĩa tũrongoragia. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thĩ ĩno no yagũkĩrĩire ona rĩrĩa warĩ kuo, ũkĩambwo mũtharaba igũrũ na ũgĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu ũrĩ ũthamaki-inĩ matireciria nĩ ũtoranĩtie, mareciria ona magaikara metereire toroka rĩngĩ. No ũroka gũthamaka na ũroka kũheana igai, na ũroka kũheana muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thambia meciria maitũ ona ngoro citũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ mũtheru Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twĩniĩ hamwe na athuri aya na atumia aya na airĩtu na anake ona ciana cia ngenge, aya tũgomithanĩtie haha mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, twĩ njĩra-inĩ ciaku, arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũnene waku, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ moĩ kũharagania ona nĩ moĩ gũtira wega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ĩtĩkĩra tu kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ tũkĩingĩra ũrutani-inĩ witũ Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ njũĩ wĩ Ngai na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo we Jesu mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũno, nĩ ndakũnenehia mũno Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũrutani nĩ waku, ũheani nĩ waku na gũtugana nĩ gwaku. Ngai ũnene nĩ waku na ũthamaki nĩ waku. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tu gũtuonia njĩra iria tũbatiĩ nĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, no tũhe roho wa ũgĩ, no tũhe roho wa ũkuũku, nĩgetha tũkuũke na tũgĩe na roho wa ũmenyo na wa ũgĩ, nĩgetha tũkindĩrie kiugo-inĩ gĩaku na tũkirĩrĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
tondu Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmũthaitha mũoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega no ũtugi wa Ngai na gweterera Ngai maũndũ-inĩ o mothe na kwĩhoka Ngai. Ũngĩhoka Ngai rũgendo nĩ rũhũthaga. Mwathani arogocwo. Ũngĩeterera Ngai rũgendo nĩ rũhũthaga. Ũngĩtwarana na Ngai rũgendo nĩ rũhũthaga. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ, o harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ. Ngai akũrathime mũno na Ngai akuonekanĩre maũndũ-inĩ o mothe, na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe na etĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Ngai witũ nĩ atũhei roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwĩkuo thĩ, na nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Na tondũ andũ biũ biũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, andũ biũ biũ nĩ mambararĩtie ngai nyeni na matiretigĩra. Bwana asifiwe sana. Matiretigĩra
uhoro wa kwambararia mihianano, matiraigua mena thina uhoro wa kwambararia mihianano, matiraigua mena thina. Na okorwo kuri undu gutuma tuherithirio ni Ngai ni uhoro wa kwambararia mihianano. Bwana asifiwe sana. No korwo kuri undu gutuma thi ng'auranio ni uhoro wa kwambararia mihianano. Anene mareciria o uria mangitura onene-ini no thamaki-ini, nake mageciria o uria tungitura twi ngombo. Bwana asifiwe. Na nikio gitumaga wone uthamaki ringi ukirituha, na nikio gitumaga wone uthamaki ukigia hinya, tondu thino yendaga andu amwe mendaga tukorwo twi ngombo ciao na gutingihotekeka. Na thugundo yothe irathugundwo thiini wa bururi-ini wa Kenya itagiriire ikonie mwananchi wa kawaida, ya kumuhinyiriria, ya kumuhatiriria, Ngai witu arogarurania tondu ni Ngai. Na Ngai arotigithukania na spirit yothe ingithukia na ingiharagania wira wa Ngai. Andu aria matari hinya na andu aria matari hoti matihotaga kuona mundu wa kumatetera ona kana mundu wa kumaririria. No andu aria mari na maitho ma kuona ma kiroho ni mahingurie maitho na mone, mamenye thino ya Ngai ni kuri andu marenda kudominate kuo, na wathani na hinya no tonga ikorwo imoko-ini mao nigetha mahote gutawara andu aria mari mukuru kwa Njenga, andu aria mari haha Githogoro, andu aria mari Korogoco na kuria kungi na slums iria ingi, ona ta kuria tukoragwo na kigongona Njatha-ini gukorwo ni kuratawarwo ni andu fulani. Hinya wa Ngai witu uronekana thiini wa bururi-ini uyu, no torania wa Ngai witu uronekana thiini wa bururi-ini uyu. Kwi andu ndaritie na ngeria muno no ngiaga kuigua na ngiaga mundu wa guthikiriria, na andu amwe a aria nderire ndamaheirie uhoro no ngimera ihinda ni ikinyu mundu wa gutua matua ma gutungata Ngai atue, tondu wathani na hinya no tonga ni iroka moko-ini ma andu amwe nigetha kugie na andu marituraga mainamagirira ta Ngai, na kugie na andu marituraga matawaraga aria angi. No Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha, tondu andu aria mena matu ma kuigua ona maigua matiri undu mareka, ona mona gutiri undu marahota kuga, ni tondu andu ni ta mohetwo meciria, ni tondu andu ni ta mohetwo, ni ta manyitetwo migwate, na kiria kiambire kunyitwo na kiria kiambire kuohwo ni uthinjiri wambire kuhatiririo thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Roho wa utauku na roho wa ugi ukiaga, roho mutheru wa Ngai agithama thiini wa andu ni tondu wa giko kiria tuhandite kigongona-ini kia Ngai, ni tondu wa umaraya uria turi naguo thiini wa kigongona-ini kia Ngai, ni tondu wa waganu uria turi naguo thiini wa kigongona-ini kia Ngai, ni tondu wa kwiririria anake na iritu, atumia ene na athuri ene twi kigongona-ini kia Ngai. Roho cio waikio thiini wa kigongona-ini na wa hurunjwo ni kuri andu makenire tondu ni mahotire guikarira uthinjiri na ni mahotire guikarira kiugo kia Ngai, ni mahotire kugarurania maundu uria meciragia na uria mendaga. Roho mutheru wa Ngai ni ari naruo muno na ni ari na kigiriko kinene ni tondu wa ihinda riria turi, na ndoiga uhoro uyu ari urathi na ni ugukinyanira na ni ukuhinga uwioneire na maitho. Na undu ucio no njaritie ringi na ngoiga ni kuri andu mareririria utonga ucio wi muhuko-ini waku makorwo nio marautawara, ni kuri andu mareririria kibanda kiu wina kio makorwo nio maragitawara. Ukoragwo wina kibanda na wina utonga no wi rungu wa mundu fulani, wi rungu wa gitonga fulani. Mwathani arogocwo. Ngai witu urohora bururi uyu tondu ukombo uria uikitio thiini waguo ni ukombo utangierereka ni mundu wina mwiri na thakame, ni ukombo andu matangihiuha gutaukwo tondu mambite kunyitwo migwate na meciria. Na we Ngai uiguaga tha, na we Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru. Mibango yothe ingikorwo ikibangwo ni andu mena mwiri na thakame yothe ni ndamigarurania ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti.
rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai ũthamakagĩra andũ ake. Isiraeli rĩanyitwo mĩgwate rĩtiataũkirwo. Isiraeli rĩrĩa Musa makũragwo kombo-inĩ matiataũkirwo. Nĩ kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio nĩ Firaũni. Monaga wĩra wa gũthĩa ndoro na gũkia ndoro make maturubarĩ tarĩ ũndũ wa kawaida. Monaga ũhoro wa kũrenga nyeki tarĩ ũndũ wa kawaida. No rĩrĩa Musa aciarirwo na agĩkũra na akĩgimara, nĩguo marũthĩrĩirio na makĩona ti-itherũ ũndũ ũyũ ti wa kawaida. Tondũ akaburu na nyabara arĩa mamatawaraga nĩ mamakomeire mũno na nĩ mamaikarĩire mũno, nĩguo kiugo gĩaku kiugaga. Nĩ mamahatĩrĩirie mũno Mwathani. Akaburu arĩa mathingatanĩte na ithuĩ makana-inĩ maitũ nĩ aingĩ mũno Mwathani, na nĩ matũthiũrũrũkĩirie mũno. No andũ aya aku matirataũkwo na matiranyita. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũgitagĩra andũ arĩa marĩ aku. Ũgitĩre na ũmenyerere na ũndeithie, na ũgitĩre nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Mũgambo ũyũ ndaũikia rĩera-inĩ wa kũigua igue, wa kũnyita nyite, wa gũtaũkwo ataũkwo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Atĩ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa marĩ hinya, nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa karaũ. No we wĩ Ngai ũteithũraga andũ arĩa marĩ ake. We wĩ Ngai wohoraga andũ arĩa mohetwo. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wohorire Isiraeli. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wohorire andũ aku. Nĩwe wohorire Jakubu rĩrĩa tũrĩte bũrũri-inĩ wa ũkombo. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate. Tũtirahota kwĩgarũra mwena wa rũgũrũ kana wa itherero. Tũtirahota kũrũthĩrĩria mwena wa mũhuro kana mwena wa rũgongo. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũkombo ũiyũrĩrĩire meciria-inĩ maitũ. Tondũ nĩ tũhũrĩtwo no tũmumu ona twarũthĩrĩria tũtirona. Nĩ tũhũrĩtwo no tũmumu ona kũigua twaigua tũtirataũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene. Andũ arĩa marĩ hinya na marĩ igweta nĩo marĩ akaburu arĩa matũraga mahatĩrĩirie andũ aku thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. No maratũhatĩrĩria na no maratuoha ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. No tuohore nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Tuohore nĩ tondũ wa tha ciaku we mũnene wa nene. Tuohore nĩ tondũ wa wĩhokeku waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kanitha waku nĩ mũnyite mĩgwate. Kĩgongona gĩaku gĩtheru nĩ kĩnyite mĩgwate. Andũ aku othe na thĩnjĩri Ngai yaku nĩ anyite mĩgwate. Na toguo Danieli ararĩrĩire bũrũri Mwathani, toguo Danieli ararĩrĩire a Juda na a Jerusalemu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ndũgamĩte mwanya-inĩ, ngĩkwĩra ũhora andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũhora ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ tondũ wa mĩgwate ĩrĩa tũnyitĩtwo, ona nĩ tũhatĩrĩirio mũno Mwathani, tũikĩtio kona-inĩ ĩmwe. No we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, ũru ũyũ wothe nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na nĩ ndambararia moko makwa na igũrũ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra nĩ ndarega andũ aku kũnyitwo mĩgwate kĩbiacara-inĩ, kĩmawĩra-inĩ. Ngai, nĩ ndarega andũ aku gũtuĩka ngombo hĩndĩ ĩngĩ, makoragwo merungu rwa nyabara ici ona akaburu aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie. Twĩ mahinda-inĩ ma ithirĩro, mahinda ma mũtino. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma Mwathani, thĩ ĩno ĩiyũrĩte kĩhinyanĩrĩrio, thĩ ĩno ĩiyũrĩte kũhatanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ti-itherũ mũndũ akĩrĩa na akĩnyua nĩ muoyo wake araikio gwati-inĩ. Mũndũ akĩona gĩa kwĩhumba nĩ muoyo wake araikio gwati-inĩ. Ona ta arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, mũthamaki wa thamaki, ti-itherũ nĩ mĩoyo yao maikagio gwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, angĩ mandĩkĩtwo mawĩra ma nyũmba, angĩ mandĩkĩtwo mawĩra ma kũrora akũrũ na arwaru, no nĩ mĩoyo yao maikagio gwati-inĩ tondũ makoragwo maigĩirwo mĩtego mĩingĩ. Mũthamaki wa thamaki, we ũtũraga muoyo,
tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti oriria kigongona kiragithirio thayu oriria kigongona kiragithirio kiene oriria turerigirwo turi athinjiri Ngai noguo kombora tambire thiini wa bururi-ini uyu thiini wa andu-ini aria mari aku niguo kombora nenehire niguo raingihire muno niguo ratambire muno niguo kaburu na nyabara marekinyirire muno no nigugutia we wohoranaga nigugutia we tharaga andu aria mari aku nigugutia we teithagia aria Ngai kigongona kiama maragwitana mana roho twi moko-ini maku muthamaki twi moko-ini maku muriithi mwega twi moko-ini maku we uyuritwo ni tha twi moko-ini maku we uyuritwo ni uhoti ni micii mwene mwe mwathani ihaririirie kugwata bururi uyu migwate Ngai ni matura mamwe na mamwe mwathani mehaririirie kugwata bururi uyu migwate no andu aku matirona na matirataukwo ni tondu na thinjiri Ngai na andu aria oni maundu aria Ngai kigongona kia mohuthagira ta maitho maku ni matongoririo ni nda muno makiriganirwo ni wira waku riu na matirataukwo na matiramenya ni uria gutarie na uria kuhana ni thengio we muguria wa maundu ni thengio we mutheru wa theru ni thengio we ikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki ni thengio Ngai wewe iguru muno we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini titheru akaburo matuikariirio makano-ini maitu titheru tuikagia mioyo itu ugwati-ini nigetha tuone gia kuria na gia kunyua turi bururi-ini witu na turi mabururi-ini ma nanja turirikane ni tondu ni uri tha turirikane ni tondu ni uri uhoti twi moko-ini maku maundu-ini mothe mwathani tugikwiroka nigetha ututeithie no tuohore na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 na tuheo rwimbo. Kemenyai muitereirio mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi ruhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanite cigerio giki igai gutwika irukemenyai muitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie. Igana rimwe na ningi miaka mirongo mugwanja na miaka itano irathimo ciothe na uthingu muingi no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu igai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke otheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumionokie iũira mũtheru mũcaonirio magũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke otheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie.
nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka igũkĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka igũkĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo mũno. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai, na ihinda nĩ ikinyu ariũ na aarĩ ithe witũ. Ngwendaga tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩ, wambe ũguũrie na niĩ thĩinĩ wa macakaya 5. Macakaya 5. Bwana asifiwe sana. Na wakinya ho rĩ, ũnjĩre nĩ namba cigana, na nĩndikũguũrĩtie. Mwathani arogocwo. Ĩ macakaya rĩ, mandĩkĩtwo nũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaguũria andũ a Ngai? Na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Yakwa ndĩrĩ na macakaya, mũtingĩre harĩa rĩ, mũnjĩre nĩ namba cigana. Bwana asifiwe sana. Na ĩno ti reference ya ibuku rĩa Danieli. No tũrĩ o kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa macakaya 5. Ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Bwana asifiwe sana. Ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Kwĩ maũndũ merĩera-inĩ matũkorete matarĩ maroimbũka na matarĩ marataũkĩka. Na nĩngĩire na mũrigo mũritũ mũno wa kũhoera ndungata cia Ngai iria Ngai etĩte na agaitĩrĩria maguta. Tondũ nĩndĩciririe kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ ũgwĩtwo Johana oragwo. Nĩ tondũ wa gũkanania waganu, na nĩ tondũ wa gũkania athamaki kwagarara watho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Kwĩ maũndũ maritũ me thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na maitho ma Ngai nĩ makiririo na nĩ mahingirwo. Maitho ma Ngai nĩ anabii, nĩo Ngai athurĩte marĩ maitho make, no nĩ makiririo. Na mahingirwo maitho nĩ irio cia rwĩga rũmwe, na ngumo na igweta, na hau nditigaga kuga ũguo.
maundu maria matukorete ni maritu, maundu maria mari thi ino ni maritu, ariu na arithe witu. Na bururi uyu wi moko-ini ma Ngai, nduri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame, tondu turi a Ngai munene na turi a Jesu Kristo muthamaki wa athamaki. No maundu maria mari kuo ni maundu maritu muno na maundu me thiini muno, no andu a Ngai no kuga ni sawa sawa tu, kulienda hivyo ni sawa, na makainamia ngingo. Na andu a Ngai tunui-ini twao makaihuria kiugo ni tugukihoya, no matirahoya, ni tukuhoya, ni sawa. Ni urikora nginya nja iyo yaku uigite nguku ikimanĩnjwo ni mundu, na mundu wina utu gwa kuigua igui. Ni urikora nginya thoko iyo wendagiria matunda, thoko iyo wendagiria thukuma, ukore i moko-ini ma mundu umwe. Tigo guru ikoragwo ya muingi, ikorwo i moko-ini ma mundu umwe. Ni njui ukuria atia and how. We tarora ukione umeneku witu. Lumene ruria tuthuirwo naruo ni rumena rwa iguru muno. Ndika ni umenyaga ni kuri andu matendete ruriri rwao, no metuaga ni marwendete, no maruthuire magiona ruriri ruothe ruthirite ni gukena mangikena. Ni kuri andu matendaga tribes ciao, na Ngai wa iguru arotuteithia muno, tondu umeneku uria tumenetwo naguo, rumena ruria tumenetwo naruo ni rumena rwa iguru muno. Ni ngugeragia gwiciria ni athinjiri Ngai aigana moragitwo thiini wa bururi-ini uyu. Ni ngugeragia gwiciria ni andu aigana manakua makiaririria uthamaki wa Ngai kuma kiambiriria nginya kuguuririo. Ni ngugeragia gwiciria ni aigana manahurwo mbara nditu makigeria kuhingura kanitha wa Ngai maitho. Ni ngugeragia gwiciria ruo ruu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni ekundeithagia na njira nditu muno, na ngona ni kuri na undu tutungeirie utari roibuka wi thiini wa thi ya kiroho, na andu matari marataukwo niguo. Na ona ingigeria gukira tiihota, ati igai ritu riria twagirirwo twaigeirwo twagairwo ni igarure. Bwana asifiwe sana. Igai ritu ri uhonokio, igai ritu ri uthamaki wa muhuro wa riwa ni igarure. Maundu maria me maitu ni macenjanie, iheo iria cie citu ni icenjanitio ariu na arithe witu. Igai ritu riria twagairwo ni igarure rikarorio na kuri andu ageni, micii itu igagituika ya andu a ruriri. Kwina ruo, kwina thina, kwina uritu ariu na arithe witu. Ukirai mwarahuke muhoe Ngai wa iguru. Ukirai mwarahuke mwanirire na murire na kigi. Kwi hindi ri kinya tukore mitwe no tutire nayo ni irengirwo na twathie ikenero. Kwi hindi ri kinya mukorage kanitha ni ihingirwo na maundu ni marituhire muno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Kwi hindi ri kinya mugerie gwetha wa kumuhe uhoro, kurehwo andu aria mari mukenagia.
andũ a kũmũkenia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ mataramwĩra nĩ mũcenjanĩirio season, nĩ mũgarũranĩirio magai. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya makanitha. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya nyanya icio wendagia, gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya gĩtũngũrũ kĩu wendagia. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya thũkũma icio wohaga. Nĩ kũrĩ na ruo, ariũ na ithe witũ, na nĩ wega kwarahũka andũ mahoe Ngai na mathaithe Ngai wa igũrũ nĩgetha tumio kombo-inĩ ũyũ. Matũra maitũ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Nyũmba citũ cia mahoya kũrĩa tũngĩthiĩ mahoya nĩ kũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Kũrĩa tũngĩthiĩ kũrĩra ngurunga-inĩ cia mahoya nĩ kũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Nĩkuo magongona maritũ marutagĩrwo ma ũitangi wa thakame cia mbũri na ng'ombe. Athuri aitũ arĩa mangĩkorwo marĩ itugĩ, Mwathani arogocwo mũno, nĩ magarũranĩtie maũndũ, nĩo marekania maũndũ marĩa me magigi mũno. Atumia aitũ arĩa mangĩrĩra na kĩgi nĩ matigĩte gwĩtwo athaithi Ngai, magetwo nyakĩnyua. Anake aitũ arĩa twetaga njamba nĩ ũndũ wa ũhoti wa ũtungata wa Ngai, na arĩa mangĩrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mũguĩ ũrĩa Biblia ĩmaragĩrie kamera. Bwana asifiwe. Nĩ magarũranĩirio maũndũ. Arahũkai na mũigue na mũthikĩrĩrie. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai wa igũrũ, na nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na gũthaitha Ngai atũririkane na atũhotanĩre. Nĩ kũrĩ andũ mataramaka nĩ ũrĩa ũgaikara rũciũ we. Nĩ kũrĩ andũ mataramaka nĩ mwana ũrĩa waku ũrĩa wĩna mĩeri ĩrĩ ũrĩa agaikara rũciũ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na future na mũrigo wa mũtũrĩre na mũikarĩre ũrĩa tũraikara, ariũ na ithe witũ. Mena future na mũrigo wa ũrĩa maraikara ihinda rĩrĩ, na plani ciao igakorwo cici ũrĩa magaikara rũciũ. Tũtũre twĩ raini-inĩ ya gwathwo. Wathani wĩhithĩte mũno. Tũnua tũingĩ nĩ tũkũgeria gũkirio tũtikarie. No mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na Danieli mangĩagire kwaria maũndũ maya, he ndungata ĩmwe ya Ngai oigire aiguaga ũhoro ũcio ũkĩmũcinĩra na thĩiniĩ, atĩ wahenereirie na niĩ ngĩhenerereka. Mwathani arogocwo mũno. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Tiga ũguo, he mũthako tũrehagĩrwo media house-inĩ ĩmwe ĩrutanaga ũhoro wa mĩciĩ nĩ ndogo. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ fan wa program ĩyo mũno mũno, na nĩ kũrĩ andũ ndendete mũno maktaga hau, na nĩ ndakenaga mũno ihinda rĩrĩa Ngai aheaga ihinda rĩu rĩa kwĩrorera mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu kwĩ hĩndĩ kũrĩatwo kwĩrwo mĩciĩ nĩ mĩthiru, na nĩ makoragwo na ũrutani wa thĩiniĩ mũno wa ũrĩa mĩciĩ iharaganagio, ũrĩa mĩciĩ ĩthũkanagio, ũrĩa atumia mokanagĩrĩra, ũrĩa athuri mokanagĩrĩra, ũrĩa mbara cionekaga nginya ona irabu-inĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ wangenagia mũno, nĩ ndakoragwo ndĩmĩetereire mũno, ti atĩ tũtiĩroragĩra, nĩ twĩroragĩra, tondũ ciana icio irahati ũguo nĩ ciana citũ, nĩ our brothers, our sisters.
na arata ona gutuika ndire ona umwe njui o aktaga umwe uria nga njui wa aktaga nga no maninyari anga hatiri ungi mwathani arogocwo muno no Ngai witũ akĩrĩ ũmũtugi nĩ maaktaga wega ũhoro wa mĩciĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, igai ritũ nĩ igarũre na nĩ ihinda rĩa andũ mathikĩrĩrie na maigue na magarũrĩre mĩĩkĩre ya maũndũ. Maigue na magarũrĩre mĩĩkĩre ya maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ũrutani ũrĩa wĩkuo, ũrutani ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa wegemaine na ihinda rĩrĩ, nigetha mũndũ wa kũnyita nyite na mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa kũgarũrũka agarũrũke. Tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩ wambatĩrĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na mwĩtigĩrei Ngai, tondũ Ngai ũrĩa wĩkuo nĩwe wang'aũranirie Sodom na Gomora. Ngai ũcio nĩwe wĩkuo. Ngai ũrĩa wĩkuo nĩwe warekereirie mwaki na ũbiriti thĩinĩ wa itũũra rĩa Sodom na Gomora. Ngai ũrĩa wĩkuo nĩwe waninire andũ hĩndĩ ya Nuhu na maaĩ na ndacenjetie. By the way, ona ndakũraga na ndacenjagia. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩcirie nĩ arariganĩirwo ira, atĩ nĩwe waninĩte mwaki na ũbiriti, warũrũkĩtie mwaki na ũbiriti Sodom na Gomora. Atĩ wĩcirie atĩ ndararirikana hĩndĩ ya Nuhu nĩwe waninire andũ na maaĩ. Atĩ wĩcirie atĩ Ngai ũyũ ndararirikana nĩwe wakũririe andũ ũkombo-inĩ hĩndĩ ya Moses. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mĩciĩ ĩno itũ nĩ ĩtuĩkĩte ya andũ a rũrĩrĩ. Ciana citũ igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha. Na tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu-rĩ, no ũthingu nĩ wagĩte kĩgongona-inĩ, nĩ wagĩte makanitha-inĩ, nĩ wagĩte kũrĩa kũngĩ-rĩ, tũkũrora nakũ? Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndũkĩrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ, nigetha Ngai witũ aringwo nĩ tha na Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga gatatũ na twĩ thĩinĩ wa Macaka ya 5, tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina maitũ nao makahana ta a ndigwa. Nĩkĩo kĩratũma wone ciana citũ ikĩherithĩkĩra mabũrũri ma nanja. Maitagĩrĩrio maĩ na mahehu na matingĩaria. Maitagĩrĩrio cai mũhiũ na matingĩaria. Makunyagwo na makagũthwo kobi na matingĩaria. Tondũ athire gwetha, tondũ bũrũri nĩ wagire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, moimagara gũthiĩ gũtaha. Na kwĩ hĩndĩ ndirarikana mũthuri ũrĩkũ tũraragia nake ũhoro ũrĩa Maathai matahaga tene, rĩrĩa Maathai matahanaga ng'ombe na Gĩkũyũ tene mũno, tũkĩheo rũgano kana tũgĩthoma history-inĩ. Ndamũra he mũtumia ũmwe twatũraga nake Ndondora, warĩ mũkũrũ mũno, waheaga rũgano akĩnjĩra we atahĩtwo e mũirĩtu ũkabi-inĩ. Rĩu agĩkũhe rũgano rũu kaiguaga arĩ rũgano rwĩ mũrĩo mũno, na arĩ mũkũrũ by then. Ndio ndarĩ Ndondora tondũ nĩrĩ na kĩndũ mĩaka 80 kĩndũ, na nĩ mĩaka mĩingĩ kuma rĩrĩa ndoimire itũra rĩa Ndondora, na arĩa makĩrĩ okuo Ngai amarathime. Akanjĩraga niĩ reke ngwĩre mũtungatĩri, twatahirwo. Nona mwanake ũyũ wakwa ndatahirwo enda. Hĩndĩ ĩyo Gĩkũyũ gĩatahanaga ũkaheo rũgano rũu ukaigua atĩ gũgathiĩ atĩa, matahaga nginya andũ, matahaga nginya mbũri na ng'ombe. Na athuri a Gĩkũyũ nĩ marathimagĩra anake acio magĩthiĩ ita gũtaha. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ marathiĩ kĩwĩra na no maranyarirwo.
na maranyarirwo mena aciari muciĩ, maranyarirwo mena ithe, maranyarirwo na ithe na nyina na andũ arĩa mamũrũthĩrĩirie igũrũ. Na kanitha no ũmwetereire, no ngwetereire haha ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩguo nyaririrwo, na waga kũruta ndĩ pastor ngakũhũrĩra kana ndĩ bishop ngakũria we nĩwe nĩ ndakũhoire ũgĩthiĩ kawariganĩrwo ĩkamũthia mũrĩmo mũgeka atĩ andũ aya. Hallelujah. No ngwetereire haha gĩcunjĩ gĩa 10 no mani atĩrĩrĩ, ruo rũrĩa ũragerera na thĩinĩ wa ruo rĩ nĩ ruo rũnene, nĩ kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Wĩna kũu ũkahana ta mwana wa ngoriai. Na reke ngwĩre andũ arĩa tũrĩ bũrũri wa Kenya, ona watũmĩrwo ciringi 1,000 nĩ mũndũ umagarĩte, tiga gũitanga mbeca ĩyo. Ona akwĩra mwĩkĩre kaũndũ, tiga kũnyua thakame yake, tiga gũitanga mbeca icio. Tondũ mena kũrĩa makoragwo mahana ciana cia ngoriai, ciũrĩtwo nĩ maithe. Ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, atĩ mũndũ ũcio ena hau ndarĩ mũndũ angĩkaĩra. We wĩ mwega wĩ kwa mũthuri waku, wagũthwo ruhi ũkũrũga hau mũrĩmo ũcio ũngĩ wa gĩthũngũri, na wakinya kwambĩrĩria kwenye niĩ agũthe rĩngĩ kũguo no ngĩgũthwo ndũngĩaria tondũ ngĩgĩũka magũrũ. Bwana asifiwe sana. Nginya ona manyina maitũ makahana ta marĩa ndigwa. Ngai witũ aratũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega tũthaithe Ngai atũririkane, tondũ maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo nĩ maritũ. Maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo nĩ maritũ. Maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo ti mahũthũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ nĩ ekũhotanĩra andũ arĩa marĩ ake. Nĩ egũtũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ egũtũigua ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na twendete nĩ Ngai mwega. Nĩ ekũrũa mbara citũ ciothe. Nĩ ekũrũa mbara ciaku ciothe. Wona twamũririkania tu, Jehova arerwo tũmũririkanie tu maũndũ marĩa matũkorete, na tũmwĩre ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremire mũno bũrũri-inĩ witũ. Thĩ ĩno yothe ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremire mũno. Mwathani tũthare. Igai ritũ rĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo narĩo Mwathani nĩ rĩagarũrirwo, nĩ rĩoirwo nĩ akaburu aya, nĩ andũ arĩa mena hinya, nĩ andũ arĩa marĩ igweta. Mwathani arogocwo. Rĩu aya marorete gũka gũtwatha nginya makano-inĩ maitũ. Marorete gũka gũtwathĩra nginya matumbĩ marĩa me ma ngũkũ citũ. Marorete gũka gũtwathĩra nginya tũnyanya tũrĩa twĩ twitũ, tũrĩa tũratua na hau. Marorete nginya gũtua limaga managu, nĩ ndĩroka kũgĩra, nĩ ngũmenya mbeca iria ngũkũhe. Na no uneo kana wage. Ũrĩmi witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Indo citũ ci moko-inĩ ma Ngai. Ũtũũro witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũtungata witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũkorie ũhoro ũyũ umire nakũ, na tũtirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Kũranaga mahinda na mathaa. Ndũgakĩrwo nĩ nyoni ciĩho ciarĩtio nĩ mũthuri ũyũ tũraria ũhoro wake, ũgwĩtwo Jeremia. Ũhoro wa nyoni ĩgwĩtwo ndirahũgĩ, mũrwaru, thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka. Nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama na ikamenya mahinda macio ma gũcoka. No andũ a Ngai matirũmbũyagia kĩrĩra kĩa watho wa Jehova.
nĩ kĩrĩra kĩa watho wa Jehova tũrarongoria. Tũmenye mahinda marĩa tũrĩ nĩ marĩkũ, tũmenye maũndũ marĩa matũkorete nĩ marĩkũ, tũmenye ũndũ ũrĩa tũbatiĩ kwaria nĩ ũrĩkũ na kwĩra andũ nĩgetha marahũke mahoe. Tũhoere bũrũri, ũhoere ciana ciaku, wohorithie ciana ciaku ũkombo-inĩ, wohorithie mũthuri waku ũkombo-inĩ ũrĩa maraikio thĩinĩ waguo nĩ akaburu na anyabara. Kũhatĩrĩrio kũrĩa mwana waku arahatĩrĩrio nakuo, kũhatĩrĩrio kũrĩa mũthuri waku arahatĩrĩrio nakuo, mũtumia waku arahatĩrĩrio nakuo nĩ anyabara na akaburu arĩa mena hinya na arĩa marĩ na hinya hĩndĩ ya Moses ũrĩa mahatagĩrĩria Isiraeli. Rĩu tũkahatĩrĩrio nginya kĩroho o ta hĩndĩ ĩyo. Andũ aya matietĩkagĩrio gũthiĩ gũtungata Ngai wa irĩma-inĩ nĩ Firaũni. Ona Musa nĩ rũthathiaga akamahoera, akameretĩkĩria andũ aya mathiĩ nĩgetha mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Nginya Firaũni agĩkinya handũ akĩmera ihona nĩ ngũmũhe indo iria mũgũthiĩ kũrutĩra Ngai wanyu igongona nacio. Makĩrega makiuga tũtikwenda indo ithuĩ twĩna indo citũ cia gũthiĩ gũtungatĩra Ngai witũ. Ta njĩra ahoia mĩhianano ũmũthĩ ũyũ nĩo maraheana indo kĩgongona-inĩ na tũkoya, na arĩa nĩ maregire. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga maaĩ maitũ tũkĩnyua no mbia, ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Nĩkĩo ndakwĩra nginya maaĩ macio me hau haku nja ũrĩmanyua na mbeca, na nĩwe wenjire maaĩ, nĩwe wenjire bohoro. Akĩrĩ maandĩko. Bũrũri wanyu no ũkĩproduce gas, no ũkĩproduce ngũ na maũndũ marĩa mangĩ na makara, no mbeca. Ngũ, firewood, ngũ cianyu. Ndũgathake na ũhoro ũyũ, nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga kamũra-inĩ ga 5, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Kũnoga tũnogete tondũ tũrahũrwo tũkĩhũmũkagio, tũrahinyĩrĩrio tũkĩhũmũkagio, o tũgĩthekagio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akahuru na anyabara arĩa marĩ na hinya, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Akahuru na anyabara arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Akahuru na anyabara arĩa monete mbere, matũthingatĩte o makano-inĩ maitũ, maratũbora twĩroreire, marabora bũrũri twĩroreire, na ndũrĩ ndũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ aririkane andũ ake arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tondũ arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Maaĩ maku nĩ waigua ũkĩnyua nĩ mbeca, maaĩ maitũ. Ngũ iria ci ciaku ũgĩciona no mbeca. Twatigie hanini kwanjĩrĩria kũmanĩnjĩrwo rĩera, twĩrwo we ũrĩhihagia kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, ũcio ũngĩ akoerera. Korwo no kũhotekeke, ũguo nĩguo kũngĩkwo. Korwo no kũhotekeke, ũguo nĩguo kũngĩkwo. We ũhihie kuma. Nĩ ndathire rĩmwe na harĩa handũ hetagwo Ruku kwa mũtumia mũrata witũ wĩtagwo nyina wa Kamau, na no family member, na harĩa Wangigĩ, nĩ Wangigĩ, na hau Ruku rũgongo. Na ndathire kuo hĩndĩ ya riũa, no ngĩkora kwĩna managu mathaka, kwĩna nyeni cia kienyeji njega, na nĩ ndĩkĩendete nyeni cia kienyeji, managu nyendaga kwanja marĩa marũrũ, tondũ nĩ maandĩko kũrĩa nyeni ndũrũ. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra tondũ gũkũ maaĩ nĩ marehage thĩna, twaragia na andũ a rũgongo rũrĩa,
na rũĩ rũrĩa rũratũhe maĩ na rũratũma tũrĩme maĩ nĩ manyinyi, makahũra tũkagĩra thaa 10 tukahũra maĩ tukaitĩrĩria irio citũ maĩ nigetha tũhingũrĩre andũ a kĩanda gĩkĩ kĩngĩ, na ithuĩ tũhingũrĩirwo kũrĩa arĩa mahũrire kuma thaa 6 na matikĩragia, nĩ andũ maiguanagĩra andũ arĩa marakĩrĩma magakĩhũra maĩ kũu, makahũra ihenya ihenya nigetha andũ aya angĩ matikage kĩ maĩ. Mwathani arogocwo. Na akĩnjĩra ngĩkena mũno ũguo andũ arĩmi nĩ macayanagĩra, no kũrĩa rĩngĩ irio ici iratwarwo matiracaĩrwo. Akĩnjĩra rĩu ithuĩ wona kũniarĩte ũguo gũgĩkinya thaa 4 cia ũtukũ nĩ ithuĩ tũkwambĩrĩria kũhũra irio ici maĩ, tũcihũre maĩ gũconjore biũ. Rũciũ ona kwara atĩa nĩ tũramenya irio nĩ tũracihete maĩ, nĩ gũthiĩ tũthiaga tũkahingũrĩra maĩ maitũ, tũgatiga kũhũthĩra mbombo, magaikũrũkia mwena ũrĩa ũngĩ. Warĩ ũrutani mũritũ, na ũgakora no mareka maũndũ ona kũrĩ na mathĩna macio. Mũndũ nĩ arahota gwaka kanyũmba gake agathiminda wega, nĩ arathomithia twana, nĩ arahota kũgata kandi ya NHIF, ona arwara nĩ arahota gũthiĩ thibitarĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ arakwĩra nĩ tondũ nĩ kĩrĩa kĩagwetirwo kĩa mbere, tau nĩ tũrĩhaga ciringi 600 anga makĩ NHIF. Ũkona andũ nĩ maratiganĩra. Yes, ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno, no ndakirire ta itanathoma ũndũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai aroreka tũcayanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũiguanĩre tha. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, thĩ ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai, na gũtirĩ mũndũ twarehire thĩ atũikarĩrie. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaragia thĩ tũhetwo hinya nĩ Ngai. No nĩ kũrĩ ĩmwe akaburu na anyabara mena hinya mũno thĩinĩ wa thĩ yothe na meigweta mũno thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ matiganĩte, mendaga gũthondeka nĩo dominator thĩinĩ wa thĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũhe roho wa ũgĩ, na arotũhe roho wa ũmenyo, nigetha tũigue na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai, tũtige kũhatĩrĩrio nĩ ũhoi wa mĩhianano, tũtige kũhatĩrĩrio nĩ maroho moru marĩa marahũkĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩ manginyie kamũra-inĩ ga 5, tareke tũthome kamũra-inĩ ga 6 na twĩ thĩinĩ wa macakaya 5. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro wa kamũra-inĩ ga 5, ta nyita kamũra-inĩ ga 5 na ka mbere mũno na ga kerĩ, tuothe ta tũnyite tũige ngoro-inĩ yaku. Arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Kamũra-inĩ ga 6 gakoiga atĩrĩrĩ, na ũthikĩrĩrie wega, nĩ tũng'athanĩte na andũ a Misiri ona a Ashuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Tũng'ethanĩire na thũ nigetha tũhote kuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Irio citũ nĩ thime, tũtirarĩa tũkahũna. Andũ ti nda cia kunderire, nĩ irio ciagire, tondũ tũng'ethanĩire na Ashuri na andũ a Misiri, na tũkang'ethanĩra na Ashuri onao nĩguo tũhote gwĩka atĩa, kũiganwo nĩ irio. Ta rĩu andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ magaga taimu nginya ya kũrĩa. Twaragia na mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Charles Wanyuike, ta rĩu arathekagia ira hwainĩ akĩnjĩra gũkũ Sinu ĩrĩa ĩkuo ĩhana gĩcicio nĩ nyoroku. Rĩu niĩ na akĩnjĩra atĩ nĩ gĩcicio gĩkuo, nĩ Sinu gĩcicio gĩkuo, ngarigwo rĩu Sinu gĩcicio nĩ atĩ. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũcio nĩ araikia muoyo wake ũgwati-inĩ nigetha athiĩ ethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ athekagia mũno akĩnjĩra nĩ kũrĩ mũtu wa ndũma wĩ kũu, na nĩ kũrĩ mũtu ũrehagwo nĩ Nigerians, ngwĩciria nĩguo anjĩrĩte kwa ndirahĩtia, na mũtu wa nĩ mũtu wa ndũma na Wanyuike wanjĩrire. Rĩu ndĩmũragia atĩ na mũcere pat mũruge, tũirio tu atĩ wathiĩ watũringithie mwaki no kũrĩa.
andũ acio na tigane riri wa Ngai na hinya wa Ngai rĩ, nĩ mabatiĩ kũrutagĩrwo ngũbia, tondũ nĩ ita rĩthiĩte bũrũri wa ũgeni, na no rĩrehagĩra bũrũri ũyũ ũtonga, na matikonsindagwo, na indo ciao ciorĩra moko-inĩ ma endia mĩgũnda, mationaga mũndũ wa kũmabuatĩra, tondũ marathiĩ makeima kũrĩa na kũnyua makarĩa mũtu ũcio wa ndũma na mĩanga. Na wanyike ndũrĩ wandũmĩra mũtu ũcio wa ndũma na mĩanga, na wanjĩrĩte nĩ ũrĩ ndũmĩra we, nĩngwenda kũwona. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ahote gũka kũgũra kaploti gũkũ, agakora nake mũkaburu na mũnyabara ũmwetereire, araigua nĩ andũ a diaspora, watũma mbeca ũkaigua nĩ cianyua maĩ. Ngai arotũteithia, ari na rĩithe witũ, na mũtigũtunywo rĩngĩ. Nĩ ndamwĩrĩire mũtigũtunywo rĩngĩ, na sana sana andũ arĩa tũnyitanagĩra nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra, na gũtirabatarania Jesũ acoke mũtharaba igũrũ atĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ mwagĩa indo. Athire rĩmwe rĩega rĩa kũigana, na tũtirũi gũkũ. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ tũng'athanĩte nao na andũ a Misiri, ona a Asuri onao, nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Nĩ kũgiginyana, andũ aya makagiginyana mũno, makagiginyana biũ na ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Wona gũkĩrwo Mũmisiri ũkamenya nĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ Ngai, na we nĩ ũĩ Ngai, na rokaga gũtuĩra mata maitho. Na tondũ wa watho ũrĩa na mikakati ĩrĩa ĩkĩrĩtwo bũrũri-inĩ ũcio na gatiba iria ihũthagĩrwo, ũngĩmwĩka ũguo nĩ wohwo, ũgagĩikara na ruo thĩiniĩ ta mwana ũtarĩ na mũciari. Mwathani arogocwo mũno, ta mũndũ ũtarĩ kĩene, ta mũndũ ũkuithĩtie ithe. Ithe tiguo maandĩko maroiga, tũtuĩkĩte ciana cia ngoria iciũrĩtwo nĩ maithe. Mwathani arogocwo mũno. Ruo rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire Jehova Ngai, na mũhingũrie maitho manyu mwĩrorere ũrĩa Ngai egwĩka, tondũ Ngai nĩ mũhotani na nĩ ekũhotanĩra arĩa marĩ ake. Tareke ngwĩre, ona twaga kuonekana wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ ekũhotanĩra kiugo gĩake, ndegwĩtĩkĩra mĩhianano ĩthiĩ na mbere. Ona twaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ithuĩ, na twage gwĩka ũrĩa Ngai arenda, Ngai ndegwĩtĩkĩra mĩhianano yambarario bũrũri-inĩ ũyũ, ona thĩ ĩno yothe Ngai ndegwĩtĩkĩra, nĩ ekũmĩharagania. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrotũteithia, tondũ nginya tũtirĩaga tũkahũna. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kũrĩa tũraruta mawĩra, tũrateng'erania na mathaa. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake na kiugo-inĩ gĩake. Nĩ message ndaigua nĩ cingĩrire mũno, na amwĩke wega, nĩcio ndĩrenda kũrora. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngugĩte ndigũcihingũra, no nĩ wega. Ngai amũrathime mũno mũno. Tũkinya mũtu wa waru. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩu ndakwĩra ũkũmanĩnjĩrwo nginya nyeki ya thungura ĩrĩa ĩ hau haku nja. Mahuti, nona mahuti marĩa ũtuaga ma thungura, mwaga kwĩmenyera na mwaga kwĩigua, harĩ ũka mũndũ agakwĩra na nĩ gwaku nja nĩ thungura ĩ, thungura nĩ ciakwa na nyeki ĩyo nĩ igana. Nĩ tondũ tu wa kũremera Ngai. Nĩ ũhoro mũritũ, na maũndũ marĩa Ngai aguragia nĩ maũndũ maritũ mũno.
maundu maria Ngai aratuhe ugi wamo ni maundu maritu muno. No kiaga guturuwirira, angiaga guturuwirira na gutuhotanira ithuĩ tutingihota. Angiaga kuruwirira uthamaki wake ithuĩ tutingihota. Angiaga kurekereria ugitiri ithuĩ tutingihota kwigitira. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ka mũgwanja, maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Mwathani arogocwo. Na gaka nĩko gathomagwo nĩ amena Kristo. Nĩ ngwendaga gũgataũra ũguo mũtataũraga, na ndĩmwĩre ũguo mugaga tiguo. Bwana asifiwe sana. Umaigua gothe maingira macaka ya ithano. Rĩrĩa kwanja ũrarutithio magongona ma ngomi, ithe ndwakĩona na ibuku rĩanyu nĩ rĩroiga maithe maitũ nĩ mahĩtĩtie na rĩu matirĩ ho, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Ĩno nĩ macaka ya Jeremia. Tuohorirwo na thakame ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tuohorirwo na thakame ya Jesu Kristo, na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ mawaganu ma maithe, na tũkamenya njĩra ĩrĩa tũkũgera nĩ ĩrĩkũ. Ti ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ti ĩyo. Ta rĩu rĩ, thakame ĩrĩa yaitĩkire bũrũri ũyũ ũgĩkĩrũĩrwo wĩyathi-rĩ, na baba witũ ũrĩa mũkũrũ ũrĩa nduĩtwo wĩtagwo John Gĩthirĩ arĩ ũmwe wa arĩa atwĩraga arĩ ũmwe wa arĩa mahetwo wĩra wa gũthondeka mĩcinga. Arĩ mũthuri mũkũrũ mũno ya gũthiĩ ita-inĩ, ya gũthiĩ mbara. Rĩu nĩ thirĩ ũrĩkũ arĩ naguo rĩu ũcio mũthuri, na ahurũke ũhoro. Mena Nding'ũri mũrũ wa nyina, ithe wa Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Ata rĩu ndahĩngwo ũkĩara ũkerwo atĩ anga nĩ thirĩ ũcio ũrendwo atĩ anga ũthiĩ ũkarĩhwo. Ndikũrĩha. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ mũrĩhĩre wa thirĩ. We nĩwe ũtarĩ ũrataũkwo. Wa kũrarakwo ararakwo, wa kũigua ũru igue ũru. Mwathani arogocwo. Twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Ndungata ĩrĩa wandĩkĩte gwaku mũciĩ ĩgakorwo nĩwe ĩragwatha, no gũtirĩ mũndũ ũngĩtũkũra moko-inĩ ma ndungata. Ndungata iria ciũkĩte kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, inyuĩ mwathiĩ na kũrĩa mũtuĩkaga ngombo na mũgatuĩka aruti wĩra, na tiga nĩ gũkorwo mũkĩruta wĩra hamwe na Kristo, moka gũkũ matuĩkaga sa, tondũ mahetwo chance nĩ bũrũri. Ũgakoraga nĩ mareka ũrĩa mũndũ ekwenda, tondũ nĩ iga kĩganda, nĩ investor. No nĩ investor gũka kũhatĩrĩria Mũkenya mwenzako, na ngĩhĩtia hũre Mũkenya iboko ta Mũcaina ũrĩa wahũraga Mũkenya iboko mũkawa-inĩ. Ta rĩu ona tokorwo nĩ arekereirio, tũtiũĩ kũrĩa thirĩ, tũtirĩgĩte kũigua rũgano rũu. Ndiũĩ ũhoro ũcio wa thirĩ atĩa, no Ngai atũteithire, tũtirĩ na mũndũ wa gũtwarĩrĩria. Na rĩu na ithuĩ tũcoke tume njĩra-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũcoke tume njĩra-inĩ cia Ngai. Na your brother ũrĩa mũkũrũ ndarakwarĩrĩria, your sister ũrĩa mũkũrũ ndarakwarĩrĩria, ona wekĩrwo iboko nĩ Mũcaina atĩ nĩ ũcereirwo nĩ wĩra, ndũrona mũndũ wa gũgũtetera. Kwa hivyo ni shinda yako. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Ngwĩre baba ũrĩa etagwo Nding'ũri, no ndĩĩtaga marĩtwa macio merĩ, John Gĩthirĩ, no kĩbandĩ-inĩ nĩ harĩ Nding'ũri. Hallelujah. Toko na nĩ mũndũ ũritũ ndanjũĩ, njĩtagwo John Gĩthirĩ wa Nding'ũri. Nĩ wega ndĩmũririkanie. Na ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ.
ngĩarĩria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũciarĩtwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, tũririkanie Ngai maũndũ maya matũkorete, tũririkanie Ngai ũru ũyũ ũrekereirio thĩ, ũru ũyũ ũrekereirio bũrũri-inĩ, tũririkanie Ngai na tũmwĩre tũhotanĩre, atĩ tũikagia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũrathwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra. Bwana asifiwe sana. Hangĩũka invest abataranie mũgũnda wanyu na agerere procedure-inĩ cia thirikari oige atĩ mũgũnda ũyũ nĩ tũrawenda nĩgetha twambĩrĩrie kwenja gold, kwĩna gold na thĩ, ũkumĩrithio na ndũrĩhio. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrotũteithia na wa Kenya nĩ ega, matihatanagĩrĩria, nĩ matetanagĩra na nĩ makuanagĩra mũrigo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ. Ũreciria nĩ andũ aigana marĩ mabũrũri ma nanja matonyagia mĩoyo ĩno ya ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha twana twanyina tũikare wega tũrĩa atigĩte na gũkũ gĩcagi, nĩgetha twana twanyina tũikare wega, nĩgetha twana tũnini tũrĩa atigire na nyina na ithe tũthome, arore kana nĩ tũgũkĩhota gwĩkinya narĩ class 8. Tondũ tarĩu no ũngĩthiũrũka bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ masettlers maingĩ ma macani, ma kahũa na Palindram kwĩ hĩndĩ ngwĩciria yakĩrĩ igũrũ mũno. No ũngĩtuĩria masettlers marĩa ma kahũa na marĩa ma macani, gwakagwo gũgakwo class 1 up to 7, rĩrĩa 7 yakinyĩte, gwakinya 8 rĩ gũgĩkĩongererwo class 8. Makaga primary, matiakaga secondary, nĩgetha ngombo iria mandĩkĩte kũu ũguo rĩ masettlers-inĩ rĩ matikaingĩre form 1 matũre mamatuagĩra macani, matũre mamatuagĩra kahũa, matigathome mamakĩre. No gatuĩria ũnjĩre thetera ĩmwe ĩna primary na secondary, niĩ ndirĩ ndona. Kana nĩ tondũ ngĩtuĩraga ici cia haitũ Kiambu? Tarora hihi mũnjĩre ndigakorwo ndĩraria ũrĩa gũtarĩ, na korwo nĩ kũrĩ tũkĩmahũrĩra gakobi tuge hĩ nĩ kuoneka ũmwe, na tondũ ndikĩrĩkĩtie research nĩguo ndĩmwĩraga rĩ, no ndĩreka research ngĩmenya kana nĩ kũrĩ settlers ciakĩtwo na igakwo primary na secondary na university, na mĩgũnda ĩyo yarĩ mĩnene mũno. Korwo andũ aya marĩ na roho wa gũteithia rĩ, githĩ gũtingĩakagwo primary na gũgakwo secondary na university na ma polytechnic makagwo na gũkũ nja. Cioho ciambĩrĩirie tene arĩ na ithe witũ, na tũcoke twĩrwo nĩ maithe maitũ atĩ nĩ ngomi tũrokĩria. Onamo marĩ ũkuo mathukuru maya magĩakwo, hau haroragwo mũno nao nĩ mehirie, nĩ kũrekereria gwakwo o mathukuru tu ma primary, no ma secondary matiakirwo, ma university matiakirwo, ma polytechnic na ma college matiakirwo kũu thetera-inĩ thĩiniĩ, nĩgetha mwana ũyũ wa mũthĩni athoma akinya class 8 ndagakĩre hau aingĩre macani-inĩ. Gĩkabũ mũno. Mwathani arogocwo. Mũkebe wa kahũa mũno nĩweka itie wanyita max cigana 215 kahũa-inĩ mũno, na hĩndĩ ĩyo ũkoigaga mũtetera ũyũ nĩ mwega-ĩ, akĩire andũ nginya thukuru ndarĩkĩtie. Bwana asifiwe. Tiga nĩ ngũgeria gwĩka research kana nĩ kũrĩ secondary yakĩtwo thetera-inĩ icio ona macamba-inĩ ma kahũa marĩa makĩrĩ hakuhĩ. Ndona mũndũ andĩka harĩa praise and worship, ona Kĩrico macani-inĩ no primary. Gwĩciria ndi ndoka na kũu Kĩrico no nĩgũka gũtuĩria. Haleluya. Nĩ gwĩka research nĩgetha thomithie andũ a Ngai. Ndĩmere kombo ũyũ tuohirwo tene, tũkoragwo twĩ ngombo njohore, twĩ ngombo no tũrĩ ohore, na rĩu tũrathiĩ na mbere ona kuongererwo ikundo, kuongererwo ikundo, kuongererwo ikundo.
Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ ndona kũndũ atĩ ĩno nĩ primary ya Vetera nĩguo twametaga, na secondary ĩno yao na university yao, tondũ kũu nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ma-university gũkĩrĩ na mĩgũnda mĩnene, nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ma-polytechnic gũkĩrĩ na mĩgũnda mĩnene. Kuonekaga tu kamũgũnda kanini ka primary, nyũkwa hatĩrĩrio, thoguo hatĩrĩrio, mwana wake hatĩrĩrio, kaguka gaku kahatĩrĩrio. Tĩmakaga academy cia ciana ciao, warĩ ũkombo wĩ ruo rũnene. Mwathani arogocwo mũno, Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na arĩa marutaga wĩra mabũrũri ma nanja o mothe, Ngai arathime wĩra wa moko manyu, na mũtikaga gĩa kũinũkia, mũtikaga gĩa kũinũkia, na mũtigathiĩ kũrĩa maica mabũrũri macio, tondũ Mũisiraeli arakaririe Ngai, atukana na agirigasi na andũ arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Mwĩtĩkĩre, ndũkarĩage ciothe. Tawe Njeri wa Gakubi ingĩona ũkĩrĩa ciothe ingĩkũhũra iboko mwĩna Josephine Wanjoya na Esther Karanja, inyuothe na Amerika Gĩtaũ. Ngai amũrathime mũno, na indo cianyu inyite moko, tondũ nĩ indo cia ruo, nĩ indo cia thĩna, nĩ indo cia kũgiginyana. Atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa werũ-inĩ. Njomo nĩ andũ arĩa magwetereire na gũkũ, arĩa magwetereire na gũkũ werũ-inĩ, no we nĩ umagarire. Rĩu tũikaraga twathamĩtie kanua, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona niĩ ndĩho, ona niĩ ndĩho Josephine Wanjoya, nĩ njetereire gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Rĩu Timothy nĩ njetereire gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ta ngoragwo ho ngamenya ũrĩhagwo mbeca cigana. Bwana asifiwe sana. Na tũrĩ ũrutanĩinĩ, na mũtikaigue thĩna na mũtikaigue ruo. Tarĩu mĩrĩgĩtagia ngĩcererwo nĩ gũtũma gĩcunjĩ gĩake gĩa 10, hakuhĩ ndĩmũhũrĩre thimũ, mĩrĩ harĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. You see, tondũ nĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũtungatĩri wake. Mwathani arogocwo. Ngai arorathima wĩra wa moko manyu, na indo cianyu itigatuĩke cia kũhurunjĩrwo, atĩ igũtuĩke ikũhurunjwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Na inyuĩ mwĩbange, to nginya mwĩhoke sisters cianyu, na to nginya mwĩhoke brothers cianyu na amamu wanyu. Kwĩna mbara nditũ mũno, kwĩna mbara nditũ mũno iria ndeheirwo kũrĩa kanitha-inĩ. Rĩu he mũirĩtu ũrokire aroria nyina, mama, ndĩrarĩagĩra kĩoro na ndĩrathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai ndĩ mbabu, na nĩwe ndĩratũmagĩra mbeca ciakwa ndĩ mabũrũri-inĩ macio ma Arabu, na ndũrĩ kĩndũ ũnjigĩire. Ngai akũrathime. Mwana ũcio era nyina atĩ, niwe ndehokire, mamu ndũrĩ ona ciringi 10 ũnjigĩire, ona ciringi 1,000. Githĩ ndiakũneaga ngakwĩra ici nĩ ciaku, ici njigĩra bengi. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime. Nĩ ndathiĩ, no nĩ wega tondũ agĩthiĩ akĩambire gũka kanitha-inĩ na tũgĩkĩhoya, na ngĩona ruo rũritũ rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa mwana ũcio, na nĩ nyina ndarĩ ũndũ angĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ wonaga gũkũ tũrahe ũhoro wa kũnĩ James Gacĩra kwa mananathi, kũrĩ hĩndĩ andũ marĩkithagio ngui na gũgakirwo. Yukani. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ ndona atĩ haha Kenya Canas nĩ makĩte secondary yetagwo secondary na primary. Ĩyo nĩwona ndĩrĩkĩtie research. Kũu nĩ kwega, riboti ĩyo nĩ yanginyĩra haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu,
na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩromũiyũrĩrĩra, na wĩra ũrĩa mũraruta nĩ wĩra mũritũ. Ngai witũ amũteithie na amũririkane, no tũtikariganagĩrwo nĩ kũririkania Jehova maũndũ marĩa matũkorete. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakuona ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga.
kana maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha na iroru cia ndigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro Theophilus TV Murata wa Ngai. Hiyo sana. Ngai witũ mũrathime nĩ ndatũmĩrwo ka video haha na nika ngenia mũno tondũ nĩ ndagĩkona nĩ mũtumia my friend witwa Josephine okwa ndirahĩtie Josephine Mareri. Ngai akũrathime mũno mũno ule bũrũri wa USA kana tiwe tandũmĩra rĩngĩ na ũnjĩre kana nĩwe ndigakorwo ngũcĩvĩte ũrĩa gũtarĩ na Ngai agĩkũrathime mũno Josephine Mareri nĩ tondũ wa ka video kau andũmĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ Bishop Kayo tangĩtĩkĩra tũtige gũthiĩ na mbere na Danieli ũmũthĩ tũthome macakaya andũ aya akwa ndiũĩ kana nĩ mekũrakara tondũ no mũndũ ũmwe no request ya mũndũ ũmwe tondũ anjĩra na kũgĩenda kũngĩ gũtigarĩte rĩ nĩ kũritũ. Mwathani arogocwo mũno. Inyuĩ mũkuga atĩ ndungata cia baba ta nĩ njokio YouTube-inĩ nĩyo kusema Ngai witũ arotũteithia. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtũrie tha-inĩ ciake na mabuku maya mothe nĩ tũgũthoma nĩ maitũ no ĩno yuma ndũmĩrĩri ya Ngai ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndũmĩrĩri yuma na ũritũ mũnene mũno na ndũmĩrĩri yuma na thĩna mũingĩ mũno no rĩrĩa Ngai ahotithia kũmĩaria na nĩ mwamĩigua na nĩ mwamĩnyita nĩ njũĩ nĩ mũmĩamũkĩrĩte na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ ogĩ mũno mataũkwo nĩ maũndũ na njĩra nditũ mũno na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana na reke tũkinyie hau tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Ngũhope nĩ wataũkwo ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana na nĩ wanyita ũndũ ũcio atĩ njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Ĩni ũrĩtwo nĩ ng'aragu no wĩra no ũreka atĩa
mwĩrĩ waku ũrakana mwaki tondũ wa mbere wĩ mũrakaru wĩ mũthinĩkanie ũhana ta kabindu kau ndatũmĩrwo haha nĩ ũrekwo maũndũ methoni nĩ ũrekwo maũndũ me magigi ũguo hana na umenye na gũkũ njomo cia werũ-inĩ nĩ igwetereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ yuma ndũmĩrĩri ya Ngai na ndiuma nene ke tũtige kũmĩnenehia ndikae gũtuĩka mũndũ wa kuongerera cumbĩ rũciũ ndikanage kũneo ĩngĩ. Tũingĩre thĩinĩ wa Danieli onokorwo tũgũthoma ndagĩka nyinyi 9 na Danieli ndĩrĩ kũraihu na Jeremia ũguo ndũgathiĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 23 ndeke njoe karamu na ndiramenya kũrĩa rĩbarĩ ndĩretũigire bairo yakwa nĩ mũndũ eritũ nĩ wamire kũrĩa mamu anyigire bairo yakwa ona ndaciona ci haha nduruwa-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno no ta werũ-inĩ na werũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩ Ngai nĩ aroka gũtũhotanĩra. Bwana asifiwe. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 9 na namba cia harĩa 9 nĩ 10:44 na nĩ tũrathomete kamũra-inĩ ga 22 na 23. Tũratigĩtie kũingĩra kamũra-inĩ ga 24 nĩgetha tũigue ũrĩa itũũra rĩtuĩrĩirwo cia thĩ ciumia 70 ũguo nĩgetha tũtaũkwo nĩ gĩtũmi kĩa ihoya rĩrĩ rĩa Danieli. Mwathani arogocwo. Na reke tondũ handũ ha gũcoka na thutha mũno twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 23 nĩgetha ũnyite harĩa tũratigĩire. Thĩinĩ wa Danieli 9 kamũra-inĩ ga 23 nĩ wega kũgwetaga maingĩ harĩa tũrathoma nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩngĩ moka macereirwo. O hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana rĩ nĩguo watho o hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana rĩ nĩguo watho ũtuirwo. Niĩ na niĩ ndatũmwo njũke harĩwe ngũhe ũhoro waguo wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Hau nĩ waririkana nĩ tũrathomete. Rĩu rĩ ta gĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Ũcio nũ ũrarĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli na nũwe wakinyĩria Danieli ndũmĩrĩri amwĩra o rĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya noguo watho ũtuirwo na kwahĩtũkio we wĩ mũndũ mwendeku na wĩ mũndũ mũtĩĩkanu matu-inĩ ta njĩra mũndũ wĩ gũkũ mũgũrũ wa riũa ũtĩĩkĩte matu-inĩ. Githĩ ndona nĩ ngwatanĩro njega yake na Ngai. Mũtikĩrekei tũkorwo na ngwatanĩro njega na Ngai nĩgetha ona ithuĩ tũkonfamwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũkonfamwo gĩtĩ-inĩ kĩa matu-inĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũtungata rĩ igũrũ nĩ rĩkonfamire ithuĩ tũrĩ andũ ega tũrĩ andũ endeku tũrĩ andũ a gũtĩĩka. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rĩu rĩ akerwo atĩrĩrĩ mũraika ũyũ ta gĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Ta reke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24 atĩrĩrĩ itũũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70. O itũũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene rĩ hamwe na andũ anyu onao nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na mehia na rĩa kũhorohia waganu. Ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio. Namo maũndũ marĩa manoneka na cioneki mahingio ona marĩa manarathwo nĩ anabii. Ningĩ ũrĩa mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta. Nĩ waigua mũgambo wa Jibiraeli? Nĩ waigua raini ĩyo ya 24 nĩ mũraika ũraria na mũraika ũyũ ararĩria mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni Danieli. Nĩ ngũthomithanĩtie ũhoro wa Gideoni mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa raini ya 24 ta reke tũcokere rĩngĩ na ambĩrĩirie kwaria karĩa kamũra-inĩ ga 23 na karĩa kamũra-inĩ ga 22 21 hau ũguo mũraika nĩ aria mũno na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. No haha rĩ nĩ ambĩrĩria rĩu kũmũtaũrĩra harĩa mbere amwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkonfamĩtwo kũrĩa matu-inĩ
na ũgakorwo wĩ mũndũ mwendeku na mũndũ mũtĩĩkanu mũno makĩria. Ngai witũ nĩ mũiguana na atũiguĩrĩre tha, na tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũũra. Tũmenye twĩ mahinda ma mũtino na mahinda ma ũgwati, mahinda mũmena Kristo arahũkĩte na ũru mũingĩ mũno, na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie koiga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria ingĩ nyuha no maririkane, ũmenyerere mũno mũmena Kristo ndagakorwo akomaga gĩthũri-inĩ gĩaku. Andũ makĩrigwo ũyũ mũtungatĩri aroiga atĩa, ona kanitha-inĩ na ngĩhunjia ũhoro ũcio mũno, tondũ ngĩmera amena Kristo arĩa mekwarahũka megũkorwo marĩ a ithũri-inĩ citũ. Ai, ona mũndũ makĩnjĩra na we maũndũ mangĩ marĩa waragia tũtiĩ kana no kũhotekeke. Kũngĩhota atĩa? Tondũ andũ no menya marona kĩ? Marona amena Kristo aya Muhamedi angĩũka atĩ atuĩke atĩ gũkoma gĩthũri-inĩ gĩakwa. Ndũramenya mũthuri guo no agarũrũke atuĩke mũmena Kristo. Ngĩmera mũtumia waku no agarũrũke atuĩke mũmena Kristo. Mwana waku wa kahĩĩ na wa kairĩtu no magarũrũke matuĩke amena Kristo. Maingĩre ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo gũtariĩ na nĩguo kũhana. He mũtumia ũmwe tũtũngania nake kũrĩa Njetha-inĩ. Nĩ mũthĩ kana nĩ ira, ndĩraririkana we o kiumia-inĩ gĩkĩ. Aranjĩra maũndũ marĩa warĩtie nĩ nyonete makĩhinga ũguo maitho-inĩ makwa. He hĩndĩ ona nĩwe ũndirikanie, kwĩ hĩndĩ mweri cigana ũna mwaka mũna waririe ũkiuga mũmena Kristo tũmenyerere mũno ndagakorwo arakoma gĩthũri-inĩ gĩaku, nĩ gũthagathagwo arathagathagwo. Tũmenyere mũno mũmena Kristo ndagakorwo nĩwe mwakĩire nyũmba kĩwanja-inĩ gĩaku, tondũ nĩ mũrũguo kana mwarĩguo. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa marakarire na ngĩigua nĩ ngũra kanitha tondũ raratha maũndũ mega na ndoragia maũndũ ma gũthaitha andũ. Ndingĩgũthaitha tondũ rĩrĩ, ingĩgũthaitha gũtuĩke nĩ ndagarũra ũrĩa ndũmĩrĩri neanĩtwo nĩ Ngai rĩ, no ũgũthira na niĩ ndĩrenda kũrĩanga taithi ya Josephine Wanjoya na Jane Macharia. Hallelujah, amen. Na nĩ mũndũ witũ ndĩrakĩenda nĩgetha ndutange andũ ũhoro wa Ngai. Ndakeninwo nĩ mwene hinya nĩ kwaga gwathĩka rĩ, ta mũnabii mũndũ wa Ngai rĩ, na kwaga kũigua uge wa Ngai rĩ, si ni heri niongee vile iko hata kama ni chungu. Ngai witũ arogocwo mũno, kana tiguo George Mariga? Ũguo nĩguo kũrĩ. Anjĩra nĩ sori mũno na ũnjohere tondũ ndarĩ ũmwe wa arĩa makararirie na ngiuga na nyama hawa cira nĩ mũndũ witũ. Ngai tondũ wĩhokeku. Amen. Kimuri atĩ woiga atĩa ithe wa Kamene? Ĩhĩ, ũguo ndoiga nĩguo. Ndarĩkia na mwarĩguo rĩ, nĩ nguonana nawe. Hĩ, Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No niĩ Ngai anjarĩithie na kwaria ũhoro wa mũmena Kristo, na ngiuga nĩ ekwarahũka na hinya mũingĩ mũno na egũkorwo agĩkoma gĩthũri-inĩ gitũ. Ũmenyerere mũno, ndũmĩrĩri yarĩ ũmenyerere mũno mũmena Kristo ndagakorwo egũkorwo mũgĩkoma gĩtanda-inĩ kĩmwe nake. Ũmenyerere mũno mũmena Kristo ndagakorwo mũgũkorwo mwakĩte nja ĩmwe nake. Mũmenyerere mũno ndũgakorwo ũrathomithia mũmena Kristo. Ndinoiga ciana itigathomithie, ciana nĩ ithomithio biũ na ihoerwo mũno, no nĩ iragarũrũka cikaingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, cikaingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ. Na ũhoro ũcio ũngĩwaria no ũritũ mũno, na ndatua kũweherera ngakora nĩ ndĩwaririe ũhoro wa mũmena Kristo, na arĩa tũkoretwo nao Njetha-inĩ na Kawangware nĩ mekũririkana ũhoro ũcio. Ndatua kũweherera ngakoraga noguo ndĩraria. Kariugo ka mũmena Kristo ũyũ kagĩũkirie atĩa?
Ngai akijira ni ndumiriri anirira na wĩre andũ othe. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ mara confirm nĩ nyonete ũhoi wa mĩhianano ũkĩingĩra gwakwa mũciĩ. Nĩ nyonete harĩ ũngĩra ndeheire riboti ya mwanake wake akĩnjĩra na mami nĩ ngwenda kũmenya kana wĩ mũgima, na nĩ mwanake arera nyina. Nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Githĩ ti kũnyitwo tũkũnyitwo nĩ kĩrumi ta kĩrĩa gĩthĩinĩ gĩkĩ Danieli arageria gũthaitĩra andũ matikanyitwo, nĩkĩo kĩa Deuteronomy 28 na nĩ kĩho reference-inĩ ibuku rĩa Danieli rĩrĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7:6. Mwathani arogocwo. Mwana ũcio nĩ kũrumwo kana nĩ kũrathimwo? Agĩthiĩ kũria nyina kana nĩ wekĩte atĩ. Nĩ warĩte ngima ya mũtu wa gĩthĩi. Mwathani arogocwo. Inyuĩ nĩ mwarĩa ngima ya mũtu wa gĩthĩi? Niĩ na niĩ ona mũthĩ no yo ndĩaga. Nĩ ndugagĩrwo nĩ Reverend Rachel. Ithuĩ tũthĩithagia tũbebe. Nĩkĩo rĩngĩ wonaga ndĩna hinya ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩa ithe witũ. Rĩu rĩ, mũraika wa Ngai nĩ arĩria biũ cararũkũ na nĩ arĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, itũũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70. Ũguo itũũra nĩ rĩohwo. Ngona harĩ ndĩramwĩra tũtigũcoka reference-inĩ anga nĩ tũkũrora thĩinĩ wa Jeremia nĩgetha ndĩmwĩre nĩ ha, no nĩ tũkarora rũciũ. Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha ũnyite, tondũ wendi wakwa nĩ tũnyite na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ nĩ rĩtuĩrĩirwo ciumia 70, o itũũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene rĩ hamwe na andũ anyu onao, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari. Ũguo itũũra rĩohwo nĩkĩ? Nĩgetha ũmaramari ũthire ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra. Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na kĩ? Na mehia. Bwana asifiwe sana. Na rĩa kũhorohia kĩ? Waganu. Nĩ ũraigua? Ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio. Bwana asifiwe sana. Ũrehwo thĩinĩ wa itũũra rĩu no ũtũũre ũrũmĩtio thingu ũcio, tondũ andũ nĩ mona Ngai ndarĩ itherũ. Nĩgetha Ngai aninane akoragwo atũmanĩte. Nĩgetha Ngai arekererie mwaki na ũbiriti akoragwo orĩtie nĩ harĩ ũmwe. Nĩgetha Nuhu mbura erekererio gũkoragwo kũhunjĩtio na mũkerwo mwĩrirei. Mbura nĩ ĩroira ai mũthee ati wazee wa siku hizi ati mvua itanyesha mpaka itatufunika hata hizi manyumba. Ona mĩtĩ ĩrĩa ai wazee wa siku hizi aya kanitha magatuonio ũhoro. Ũguo noguo maragia, no mũthiro wĩ njĩra, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũnyũrũrio rĩngĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũhambatĩrio rĩngĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũirwo rĩngĩ. Ngai nĩ mũnogu, nĩ mĩhianano ĩno twambararagia bũrũri-inĩ. Tareke njokere hau. Ũcio nĩ mũraika Jibilaeli, nĩ ciugo ciroima kanua-inĩ ka mũraika akĩarĩria mũrũ wa ithe witũ Danieli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũguo itũũra rĩrĩ rĩohwo mĩaka 70, rĩohwo ciumia 70, rĩohwo mahinda 70, nĩgetha ũmaramari ũthire. Ũguo andũ aya maraherithĩka othe nĩ tondũ nĩgetha andũ matigane na mehia.
no ririkane he hindi twagire na ihoya nie nawe ngikwira tuhoe Ngai muno etikire gutwarana hamwe na ithuĩ na ngikuririkania ngikwira na tukihoya hamwe muno Ngai tutire ho magongona-inĩ marĩa mararutwo ona makorwo mararutwo nĩ brothers citũ na sisters citũ ithuĩ tutire ho ũguo angĩkorwo Ngai nĩegũka kũninana na nĩegũka kũharagania nĩũkũigua mwarĩ wa nyũkwa akiuga mbu nĩũkũigua mũrũ wa nyũkwa akiuga mbu nĩũkũigua mũthuri waku akiuga mbu kana mũtumia waku akiuga mbu nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano tondũ nĩũrakarĩtie Ngai ngĩkwĩra reke itũhoe twĩtigithũkanie na ngũcio nĩ mũkũririkana na ũhoro ũcio wothe ũkĩrĩ YouTube-inĩ tondũ wa maramari tondũ wa mehia na tondũ wa kũhorohia mawaganu nigetha ũthingu ũyũ ũtagathira ũrekererio ũtũre tondũ ũthingu wa Ngai no nginya wonekane thĩinĩ wa thĩ kana itonga nĩ ikwenda kana thamaki nĩ mekwenda kana matikwenda kana andũ arĩa meigweta akaburu arĩa mehinya na anyabara arĩa mehinya nĩ mekwenda kana matikwenda ũthingu wa Ngai no nginya wonekane thĩ na mĩhianano no nginya ng'auranio mũhuro wa riũa Saitani akiendaga na atekwenda mwene hinya nĩ ekwĩrutĩra wĩra ithuĩ tũtingĩhota nĩ arute wĩra ũrĩa wĩ wake ithuĩ nĩ kũhuha tũkũhuha coro wa kũigua igue wa kũgarũrũka agarũrũke wa kũnyarara athiĩ na mbere na kũnyarara wa kũmena athiĩ na mbere na kũmena wa gwathĩka athiĩ na mbere na gwathĩka mbũthũ na inya na mbũgũ cigĩtwo rungu-inĩ ruorĩre rwaku tondũ mũrũguo nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo mũthuriguo nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo mũtumia waku nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo na matiĩthiĩ haraihu Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ na nĩkĩo kĩgongona kĩambĩte gũtahwo nigetha maitho ma Ngai matikone anabii matikone ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo tondũ ũmaramari ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũranyitanĩrwo naguo nĩ kĩgongona mehia marĩa marĩ kuo nĩ maranyitanĩrwo namo nĩ kĩgongona waganu ũrĩa ũrĩ kuo ona wahoroherio kĩgongona-inĩ kĩracoka gĩkaingĩra waganu-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ Bwana asifiwe sana atĩ namo maũndũ marĩa manoneka na cioneki mahingio ona marĩa manarathwo nĩ anabii nĩ mekũhingio ona maya manarathwo nĩ anabii atĩ ningĩ ũrĩa mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta na tareke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ Ngai nĩ ahithĩte andũ ake na nĩ ekũmahitha na njama irĩ bangagwo cia gũkĩrĩra kanitha Ngai akang'aũrania na kanitha nĩ ũtige gũthakwo naguo mũndũ agaga riri hau nonire hĩndĩ ya COVID gũkĩtuĩka atĩ kanitha iraga kũhingwo nĩ ũndũ wa pastors sadaka riri wa Ngai no ihinda no rĩgũkinya andũ nĩ matigane na kanitha andũ nĩ matigane na wĩra ũyũ tondũ wĩna mwene na ndũkũragia njĩra tondũ nĩ mũrango ũhingũre wĩke ũrĩa ũkwenda wenda kũwathĩkĩra wathĩkĩre wenda gũtigana naguo tiga kũũhũra Bwana asifiwe sana na korwo nĩ andũ amwe moragio nĩ athĩni mangĩthirĩte no athĩni a Ngai makarĩtie ndimũ ya ciringi 3 ona tiga irongereire rakinya ciringi 5 ndimũ itirarĩ goro akahiũka ũguo agathiĩ akoya gĩcati agakĩoya na igana akakwendia merĩ gũkũ agĩthiĩ ũguo akanyua tũmaĩ tũhiũ ũkonaga andũ a Ngai no gũthakara marathakara na nĩo metereirwo mathire na matirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Bwana asifiwe sana Mũraika Jibraili rĩu nĩ ambĩrĩria gũtaũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli
kĩoneki gĩkĩ na kĩroto gĩkĩ, na nĩ amũconfirmĩire na amwĩra atĩ we wĩ mũndũ mũtĩĩkanu, wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Kũrĩa matu-inĩ Danieli reke ngũigĩre thiri, kũrĩa matu-inĩ wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Ta njĩra mũndũ wendetwo nĩ igũrũ rĩothe, mũndũ ũtĩĩtwo. Nĩ njĩra tu ya kwĩnyihia tu, kwĩnengera na moko-inĩ ma Ngai, kwĩhotha mwĩrĩ wake, tondũ ithuĩ tugaga ngoro nĩ njega no mĩĩrĩ ikare ũtharia-inĩ na ũmaraya-inĩ. Bwana asifiwe. Na gũkũ tũtirĩrutaga wĩra ũcio atĩ ngoro nĩ njega, tũrutaga wĩra nginya mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhonoketio nĩ Mwathani, ndũrerirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, nĩgetha ũthingu ũyũ ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, he kĩndũ gĩgũthengio. Nĩkĩ gĩgũthengio? Nĩ mĩhianano ĩgũthengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩhianano ĩgũthengio, na ĩgĩthengio ndũkoige hui. Ũguo noguo Nuhu maragia, ũguo noguo Sodom na Gomora gwatariĩ, no andũ matiaiguire na matiataũkirwo. Ũmũthĩ rĩu maũndũ marĩa mekuo nĩ fashion na ngumo na igweta na ndũĩ ciothe. Nginya kanitha wa Ngai ũgatahwo, ũkaingĩrio roho-inĩ wa kwenda kũgĩa ngumo na igweta. Atungatĩri magatahwo, makaingĩrio roho-inĩ wa kwenda kũgĩa ngumo na igweta na gwetha bĩba kũrĩ andũ. Handũ ha gwetha bĩba kiugo-inĩ kĩa Ngai, magetha bĩba kũrĩ andũ, atĩ nĩgetha kũgiuma mbara rũwĩrĩrwo nĩ andũ. Nĩ yume kwage njage kũrũwĩrĩrwo nĩ kanitha wa Theophilus, ndĩrũgamie na magũrũ makwa. By the way, ona tiyo mambĩtie, nĩ ndambĩtie. We hatuwezi tukasubuana na wewe. Kĩoneki gĩtiarĩ gĩaku, kĩarĩ gĩakwa. Ũguo tiga gwĩtigĩra andũ. Ngai ũyũ ũkũnengerete kĩoneki, na Ngai ũyũ ũkũnengerete ngoro ĩno ya Sophia Wambui na Esther Karanja, nĩwe ũbatiĩ gwĩtigĩra na ũmenyerere ngoro ĩno. Ũtigĩrĩre ngoro ĩno nĩyo imĩra ĩkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ũtungata ũhana, na nĩguo tariĩ. Na rekei ndĩmwĩre, niĩ na andũ akwa nĩ moĩ ndimainamagĩrĩra, to nyinamagĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo, na ndiendaga kwendwo nĩ andũ. Ona harĩ mũthuri ũnjĩrire ũmũthĩ mũno, mũthuri very prominent handũ Tuma, anjĩra na ndirĩ ndakuona na mũndũ, ingĩkuona nguonaga na mũtumia waku, na maingĩ ndakuona na mũtumia waku nguonaga wĩ wiki, ko tarĩ mũrata. Ama nĩ ndĩ mũrata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũthuri Tuma nake ũngĩona mũikarĩte na ũyũ mathaa 4 5 mwĩndũgũ, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩho we ũrabatara Ngai, niĩ ndĩrabatara Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai kĩrabatara Ngai. Igũrũ rĩkĩarĩrĩrie wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen. Nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe matũmĩte sadaka ciao, arĩa othe matũmĩte icunjĩ ciao cia 10, arĩa othe matũmĩte thanksgiving, namba-inĩ yakwa, namba-inĩ ya Reverend Lecho, paybill namba-inĩ nĩ heanagwo hau paybill namba, na nĩ wega nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mahũthagĩra paybill namba, nĩ ĩrehagĩrĩtwo Theophilus Church na magagĩkena mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tuonane rũcinĩ thaa 10 tũkinyie thinasara. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Bye bye.
Ngai amũrathime. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.